Atongoria a thirikari ya Kwale matongoretio ni munini wa gavana Chimera Kombo nyitanĩri-inĩ na rũhonge rwa Mũtharaba Mũtune nĩ magĩte na gĩikaro kaunti-inĩ ĩno kwarĩrĩria hathara ĩrĩa iracũngĩrwo nĩ njogu iria ireyumĩria mahinda kwa mahinda na gũthũkangia mĩmera mĩgũnda-inĩ gũkũ igatiga arĩmi magĩtara hathara. Wakati huu tunaona kwamba kuna matumaini ya kwamba wakulima na wananchi wanaweza kupata chakula, lakini sasa kuna changamoto kwamba wanyama pori wamevamia mashamba ya wananchi kutoka sehemu ya Lungalunga kuenda sehemu ya Kinango kurudi sehemu ya Makina na Samburu. Mimi sijalala, nimepigiwa simu usiku kucha, ndovu wanaharibu mimea ya wenyewe. Nĩ gĩko kĩrararaka arĩmi kuona irio ici nĩcio mwĩgiritio wao thutha wa igũtha rĩa ng'aragu. Watu wanatarajia pengine hizi mvua italeta chakula cha kutosha, lakini iwapo tahadhari haitachukuliwa mapema ya kuweza kuwazuia wanyamapori kama ndovu katika sehemu za Lungalunga, then tutarudi pale ambapo tulikuwa tuko mara ya kwanza wakati wa kiangazi. Maugĩte tharĩkĩra ici nĩ iracokia na thutha makinya marĩa matacokĩtio kũng'ethanĩra na ng'aragu, na rĩu makoria rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka rwa KWS kũhanyũka na kũmehereria gĩtango gĩkĩ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Naomba shirika la wanyamapori tafadhali waweze kuchukua hatua ya kuona kwamba wanazuia uharibifu wa mimea hiyo, ili wale ndovu wakaweze kuwaregesha zile sehemu ambazo wanastahili kukaa. Kwa hiyo tunahimiza tu na tunauliza kwa kunyenyekea kwamba wale wahusika basi waweze kuchukua hatua za mapema ili watu waweze kutoka katika hali ile ambayo walikuwa nayo wakati wa nyuma. Matora maingĩ ma Kwale macokereirie ũruru wamo kũrũmĩrĩra mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura, ndeto ĩrĩa ĩgucĩrĩirie nyamũ cia gĩthaka mĩgũnda-inĩ ona hakuhĩ na cikaro cia mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati.